Thengia ya itura ria Sabasaba gukorwo rikuite ngumo ya mwanya na thoko yario gukurikana kumana na wendia wa marigu kwa ihinda wonjoria na aikari a tauni ino nini makoretwo makigerera maritu makiria wagi-ini wa maaĩ cienderio-ini ciao. Twicirio ithuĩ ta andũ a thabatha nĩ mũno tũretwo rĩtwa rĩega mũgwanja rekei twĩcirie ona ithuĩ tũhana ta thoko iria ingĩ nĩ tũrona tũrathiĩ thoko ta cia Maragwa tũgathiĩ Mũkũyũ Murang'a tukona ũrĩa mathondekeirwo ona ithuĩ no twende gũthondekerwo thoko ona ithuĩ nĩgetha tũkeiguaga tũrĩ andũ a thabatha. Turona tũrĩ atiganĩrie wa mbere mwendia ũrĩa wendagia gũkũ riũa rĩara nĩwe rĩaragĩra mbura yoira nĩwe uragĩrwo na thoko ĩno nĩyo ĩrutaga igoti rĩrĩa inene mũno tondũ ĩkuĩte kĩgumo ĩgakua kandara othe marehaga marigu indo ciothe ciendagio thĩinĩ wa thoko ĩno. Thĩna ũyũ ũkoretwo ũkĩhĩnga mĩhang'o ya wonjori na njĩra nene wagi wa cioro hamwe na wa kwĩgita mbura ukiongerera cumbĩ kĩronda-inĩ. Vivyo vyetu vya huku kwa soko vinakuanga vichafu, vinakuanga vimejengwa, vingine zimejaa, hata mpaka ukiwa kwa soko unashindwa na kukula sababu unashindwa utakula ukipata haja ya kwenda kwa choo utaenda wapi? Rĩu rĩrĩa wathiĩ kĩoro ũranindwo woe mũtĩ ũthing'ĩrĩrie weheraherie ũhone harĩa ũkũigĩrĩra gĩaku. Nĩ twahoya thirikari itũ ĩtũririkane na njĩra nene ĩtwakĩre kĩoro. Thutha wa Aikari ya onjoria gwakĩrĩria rĩu kambuni ya ũtambia wa maaĩ Murang'a ya mũhuro Muswasco nĩ mekĩrĩire maaĩ matheru ma mahũthĩro ũndũ ũrĩa onjoria marauga kwao nĩ wa bata mũno makĩria rĩrĩ bara ya mũrimũ wa COVID-19 yakĩrĩirie maaĩ makĩnyita itemi inene ũtheru-inĩ. Wakati kunanyesha vitu zinanyeshewa zinachafuka mpaka hata zinakosa watu wa kununua. Ajokerie kambuni ya maaĩ ngatho arĩo Muswasco ĩtongoretio nĩ Madam Mary Nyaga. Nituracokia ngatho ni undu wa kuigua makaya maitũ ma aikari a thoko ya Sabasaba iguru ri kwaga maaĩ na mathĩna maria makoretwo thoko ĩno ya maaĩ maragũragwo mũtũngi kĩbaũ na rĩrĩa maga mũno makagũrwo mũtũngi ũmwe ciringi 50. Utongoria wa mwena ũyũ ugĩte nĩ wamũkĩrĩte makaya ma aikari neka makinya kũrĩ thirikari ya kaunti nĩguo kũmatangĩkĩra kũrĩ na mwĩhoko wa atĩrĩtwo na thoko ya Sabasaba nĩ igetekana ngumo njerũ. Maũndũ maya mothe nĩ tũkoretwo tũmatwarĩte kana nĩ ngoretwo ndĩmatwarĩte bunge na nĩ ndĩretĩkia bunge nĩ ĩrarora ũhoro ũyũ wothe na nĩ ĩkũhota gwĩka ũguo kana nĩ ĩkũhota gũthondeka no kũrĩa rĩu kaunti nĩ nene na tondũ nĩ wona nĩ marageretie kinya ũhoro wa gwĩkĩra maramuthi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.